Kiariria kigomano gĩa kerĩ kĩa maabitha a rũhonge rwa thũgũrĩ ya thirikari na ũheani wa kandarathi kaunti-inĩ ya Mombasa, munini wa President Rigathi Gachagua nĩ amahinyĩrĩirie metikĩre kũruta wĩra wao na njĩra ya waragania. We are calling for integrity. We are calling for you people to be patriotic to your country and to do what is right and to follow due process. And then the few people who cannot do what is right can be dealt with by the law. Umwe wa maũndũ marĩa ahinyĩrĩirie maabitha aya mathingate nĩ gũtĩa watho wa gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa mĩaka ĩrĩa ĩgaĩirwo atumia na arĩa marĩ na mawathe, akiuga matikoretwo makĩheo mĩaka ĩrĩa ĩmagĩrĩire. I also want to appeal to you to respect the AGPO procurement. Procurement set aside for women, youth and people with disability has been abused under your watch. There is a lot of conniving. People register companies, they use women, but the women are nowhere. And you know, you are actually the ones who advise them what to do, yourselves. You get young people, you register them as youth, but the people who are doing business are not the youth. You get people with disability, you ask them to register companies on your behalf, you do business, so that you benefit from the priority that has been given for those groups. Augĩte na gũtuĩka maabitha amwe rũhonge-inĩ rũrũ nĩ makoretwo makĩruta wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kũrĩ na gacunjĩ kanini kao matũmĩte rũhonge rũrũ rũthũkĩrio rĩtwa, akĩmera mona maũndũ ta maya gatagatĩ kao metikĩre kũmarutũrũra. Like every other sector, there are few rogue procurement officers, maybe 5%, who are involved in corruption, who are involved in interfering with the tendering process, who are involved in theft of public funds. But there is another 95% of serious professionals who are patriotic and who work professionally for their country and for the benefit of society. Nĩguo kũhũrana na ungumania ũrĩa ũremereire rũhonge rũrũ rwa thũgũrĩ ya indo cia thirikari, munini wa President endekithĩtie rũhonge rwa kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC rũgiritania ataramu a wĩra ũyũ nĩguo magateithia ũthuthuria-inĩ. I would like to take this opportunity to urge our investigative agencies, the EACC, the DCI, to recruit procurement professionals to be investigators, to help them in investigations. Erite maabitha aya mangĩtĩkĩra kũruta wĩra wao na waragania na matĩye mĩtaratara yothe ya watho nĩ ũndũ ũngĩteithia hanene kũnyihia ciĩko cia ungumania wa mbeca cia thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.